Ahũri biacara kuma mwena wa Ng'araria Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte matingĩhota kũgũra irembeko cia maniũrũ kana mask kuona mbeca iria monaga icokaga kũhũthĩka kũgũrĩra ciana kĩndũ gĩa kũrĩa. Makaya maya magĩũka o rĩrĩ thirikari ĩheanĩte mwerekera wa andũ kũhũthĩra mask hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũndũ kũrĩ na kĩmumu kĩa andũ aingĩ. Na gũkĩrĩ ũguo MCA wa Ng'araria Simon Wamweya nĩ arugũrĩtie mũbango wa kũheana makĩria ma mask 5,000 kũrĩ ahũri a biacara oro ũndũ ũmwe na atwarithia nduthi mwena ũyũ, na oho akiuga atĩ ndegũtiga gũteithĩrĩria andũ a gĩcigo gĩake, gũkũ akĩũria atongoria angĩ meyumĩrie na gũteithĩrĩria thirikari kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkaga gũkũ akĩhũra biacara, ũrĩa wendagia tũthũkũma twake handũ, ũrĩa wendagia ũrĩa wendagia tũwaru twake handũ, ũrĩa nake ũigĩte ũigĩte wĩra wake wa, wa kwendia mũtu handũ. Atĩ andũ acio othe nĩ ndageria kũmarora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ndigĩrĩre othe nĩ maiga mawatho marĩa marendwo nĩ thirikari. Atwarithia a nduthi mwena ũyũ nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ rĩkũmahonokeria kĩgĩna kĩrĩa mangĩrahũthĩrire kũgũra mask ici. Ĩngũcokia ngatho kwĩ mheshimiwa witũ nĩ gũtwĩciria na njĩra ĩno ya gũtũrehera mask twĩ ta aikari a Kĩbereke, na mask ĩno ti ya gwĩka ndĩ ya kũgitĩra we wĩ mwenewe ona nginya customer ũrĩa ũkuĩte. Ihinda-inĩ o rĩu, Wamweya nĩ orĩtie thirikari gwĩbanga na ũteithio wa irio kũngĩkinyĩria atĩ nĩ makũgathĩka watho wa andũ kwaga kuma nja. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.